Muthenya wa umuthi turacera itura ria Kasarani na guku ni kaunti ya Nairobi. Kuria turacemania na anake aya eri aria marutaga wira wa kwendia dawa cia nyenje na njira ya mwanya muno, kuona makuaga nyenje na dawa magacihuhiriria dawa cigakua hau ari njira ya kuonia customer uria dawa ciao cirutaga wira. Nyamu ino nyitagwo uguo. Nyita yo ngi. Nyamu igathi uguo. Wona uria guthie. Inenge hau. Wina maici ni nyenje cia ma. Ici ni nyenje cia ba, utie nyenje ya maheni. Kindu githondeka kimu yo. Utie mundu utie kindu githondeka kimu yo. Eno ni aremererwo. Yo na. Ni athie. Joshua Kang'ura. Wina manyamu utakwiriria ha nigetha tuone kana nyamu ni kuhinya urahinya. Nyamu ino ndikoiga ndirahinya no ndu wariri ngimerakia uguo ri. Nyamu ni guthie ngimerakia uguo. No nyamu ni irathie. Nyamu ni irathie. No ri nyamu ino ri. Inyitagwo atia. Acoke karingwo gatawa kanini. Hena uyu. Ikarekererio. Uyu ni athire we. We coka na kuria ng'ombe. Uyu. Na ona ithwe mwiroreri giki nikio gitumi kiria gituguciriirie na ona ithwe twauga no nginya twaranirie nao niguo tumamenye makiria. Kumbe ona ni ahorire. Mutengeri. Yo kuhiuka. No meciuka uguo nginya nyumba. Ya nyumba ciokaga uguo. Alafu nyamu ino ri. Gakumenyita reke igithii uguo me spray igithii. Ino nyamu da me spray ndweke thie. Iyo. Tuone kuria guthie. Tumenye kana ni uhoro wa ma turaria haha. Auma na muoyo uma kuraihu. Muoyo uma kuraihu na nyamu ni yakua. Iyo cio yakua. Nyamu ni kumithia nginya matumbi uguo nyamu yakua. Ini. Aya. Ayo kama kimo hau ndogo. Ayo muguciete kama kimo. Nyamu ino kindu kia mbere ni ikaraga nginya nyumba tauni iriaga. Kamukimo ka avocado. Kamukimo ka avocado. Mwiroreri wa Castro Media nyitanira na ithwe tukiaraniria na anake aya anyina omwe ndugathiore mitambo nie Geto Timo Castro. Kiria ingiraga dawa ino ri kindu kia mbere dawa ino ndinungaga kiura nginya kindu gitagwo muthwa nginya rwagi nginya ngi nginya mbia kwanja mbia ni kumithio na ndungigwa munungo wayo wamikira irio-ini uguo yoka yaria wamigira hau ona ihithe kundu ngigwa munungo yo ni kumithia yomithagia thina ucio wothe ugathira. Tauguo ngukwirite mwiroreri arikia kucemania na anake aya na tauguo ngugite tuthiaga kuria kamakis tukenderio nyama ugatinirio ugacamithio ukaigua nyama iyo ni iracama wega. Thikũ ici andu mendaga uhoro wa practical na nikio urona anake aya makuite nyenje. Unaona hizi ni nyenje na cihuraga haha by the way karike muciheaga niki ciraria nyenje ici ciria irio cia kawaida o iria turaria ni tucikageria nini yacio ona rimwe tucigura nginya keki kana queen keki tugaciikira hau niguo cigote guikara kaida karaihu ingigakua ni tondu ni cio wira. By the way ni ndirona ona ni muturite kiria ni muturite ka bucket tu bucket uguo turima tu bucket tu turite turima tondu wa riri nyenje no ungimiiga haha uguo itakuhuhia ndio ikara thiku nyingi itakuite gukira uria haha uguo irahuhia ni guikara thiku nyingi na nikio ona nginya micii-ini itu ri nyamu ici wa kunina ni cikara kahinda karaihu muno makiria to nyamu ino ni irahuhia kindu kia mbere na ni iraria kahuna na nikio cikara handu hau uguo. Tutanathi na mbere mwiroreri reke twambe tumanyite ugeni matwire metagwo atia na maumite ko. Karibu sana guku ni gwa Castro Media na kamera ino nene ino ni ya Kishwa Modoni TV. No nyende umageithie umere witagwo atia na umite ko. Hama ritwa njitagwo Paul Mwangi na gwitu ni kuria mucie wa Naikuru njukite guku biashara ya kumuonia wega wa dawa ya nyenje ya kuraga nyenje mbe ya ngunguni ngi na iroboto. Riu nikio tukua sample ino twina muro wa maitu tukamuonia wega wa dawa iriku wega wa dawa ino. Giki niki blood brother. Giki niki blood brother. Geithia andu. Ndamugeithia muno weloreri. Ni ndamugeithia na ndamugeithia ringi. Riu kwaritwo ri itagwo James wa Mwangi. Riu ni undu ohoro uyu ri nyamu ici kindu kia mbere nyambe ndimugeithie ndimwire ringi. Ona kindu ta nyenje ndukauge ati nyumba gutire kindu gia kuria
nyamu ĩno nginya materithi nĩ ũkoraga nginya shati yaku nĩ ĩtarũkĩte ũgakora ina tũrima ta nyamu ĩno ndĩrarĩa mũno ĩranyita o tũnyamũ tũnini koguo nyamu ĩno rĩ ĩtagwo nyenje rĩ nĩ ĩrĩaga kila kĩndũ na okorwo ndũrugaga nginya nyũmba koguo nyenje ciĩ kila pahali rĩu rĩ niĩ njĩtagwo James wa Mwangi ndamũnyita ũgeni na ndamũgeithia moke mamumenye Naikuru maumire rĩ Naikuru twaumire tuokire Nairobi o biashara ya kugeria gũkũ kũrĩa tuoka tũgĩkora haha ũguo twakora haha ũguo tũgĩkora andũ Nairobi mũno nĩ mathĩnio nĩ nyamũ ici tondũ andũ nĩ aingĩ na nyũmba nĩ nyitanĩte mũno na ithuĩ tũkĩambia kuona ndawa njega tũngĩenderia andũ tondũ andũ nĩ mahenagio mũno na ndawa tukiona ithuĩ tũkuaga nyenje nginya ngũngũni nĩ tũkuaga nĩguo tuoraga rĩ ũkona ũrĩa ndawa ĩraruta wĩra ngũngũni mwĩna cio ngũngũni ũmũthĩ nĩ ciathira ngũngũni ũmũthĩ nĩ ciathira taguo ũrakĩona thutha twĩna ndawa ici mũrutĩte kũ kana nĩ gũthondeka mũthondekaga kana ndawa ĩno rĩ ĩtagwo 2 second nĩ wĩra twambĩrĩirie ka gĩbarũa gitũ gĩa gwĩtũma o ta ũrĩa tũngĩenda ona inyuĩ eroreri mũsupport ũhoro ũrĩkũ mũsupport ũhoro ũyũ nĩguo tũkamuonia wega wa product ĩrĩkũ product ĩno ũguo nĩguo tũthondeke kambuni tũithuothe hamwe ĩni koguo ĩno nĩ kambuni yanyu kana inyuĩ mũthiaga mũkoya ndawa kambuni-inĩ mũkendia kambuni ĩno rĩ kambuni ĩno nĩ itũ nĩ kwĩrĩra tũrerera nayo na no tũmũhoe mũno ona inyuĩ mwenyewe mwatũsupport rĩ no tũhingũre kambuni ithuothe hamwe ĩni haya koguo ndawa ĩno nĩ inyuĩ mũkoragwo mũthondekete ndawa ĩno nĩ ithuĩ tũkoragwo tũmĩthondekete ĩni haya we mwĩroreri yakĩmaka na ngwĩciria ndakuonia video ũrĩa kanyenje kana mayũ gataitĩrĩirio ndawa no karĩkia gũitĩrĩrio ndawa gagakua hau by the way na ngwĩciria nĩ magũtuonia practically rĩngĩ ngũkũrĩtie kĩũria kĩa rĩrĩ ũkoria atĩa baba Naikuru maumire rĩ mũgĩũka gũkũ Nairobi Naikuru twĩna kĩndũ ta mĩaka ta 2 kuma twauma kuo tũgĩũka tũkĩambia kwendia ndawa ici tũtarĩ na nyenje tukiona andũ matiragũra mũno tukiambia gũkua nyenje nĩguo tuone market kana nĩ gũkorwo a bit haya kidogo no difference ya rĩrĩa mwendagia mũtarĩ na nyenje na thaa ici rĩ difference nĩ kĩ by the way twakora mwendeirie customer harĩa na nĩ arona nyenje ĩgĩkua no amenya kĩndũ kĩa mbere different nĩ rĩrĩ ũngĩkua nyamũ ici ũkoraga nginya client ka customer ũrĩa aragũra ũkamkora arakwĩra ndagũrire teno hana teno no rĩu ithuĩ tũkenda gũkuonia atĩ ĩno wagũrire twakũrutĩra na ndawa ĩrĩa ũragũra nyenje tũkamĩhũra ndawa ĩgakua hau ũkagũra ndawa ũkona tiyo wagũrire ĩni ĩno ti ya kũhenio nyenje ici we nĩ ũrakira mũno brother kibro ũyũ nĩwe mũnini ũcio nĩwe mũnini nĩkĩo ũrakira nyenje ici mũkoragwo mũrutĩte kũ ici nyenje kĩndũ kĩa mbere nĩ ũthiaga ũgaspray nginya client ya gwĩtĩra nyũmba yake wathiĩ ũkahũra nginya ta hoteli-inĩ wathiĩ ũkahũra nginya mabucarĩ-inĩ tondũ nyamũ icio wathiĩ nginya ta thitorĩ ũkoraga ciĩ nyingĩ kĩndũ kĩa mbere ũkoraga nyenje kambia ge kanini within no time nyenje cigana gĩthemba gĩkĩ cigakorwo ciĩ nene rĩu ũkoraga twathiĩ nginya fumigation nyũmba icio rĩ ũgakora rĩu nĩ wamba woya nyenje ta 2 3 kana nyenje gĩthemba gĩkĩ tondũ thito nĩ nyingĩ wathiĩ wonie client mũndũ ũrĩa ũwendeirio ndawa na ĩgakorwo ndĩraruta wĩra rĩ ũgakora client ũcio nginya nĩ agũpromote nyenje ici mũkoragwo mũrutĩte kũ nyenje ici tũrutaga nyũmba ici cia andũ aya kũrĩa mũrathiĩ kũhũra ta mahoteli ũgakora nyũmba ũgakora nginya mabucarĩ ũgakora nginya nĩ wathiĩ nginya nĩ weterwo septic-inĩ ũguo wacikora ciĩ nyingĩ rĩ ũkamba ũkoya 2 3 Mwĩroreri thengiũ mũno tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na anake aya by the way na nĩ gwĩkĩra namba yao haha screen-inĩ nĩgetha angĩkorwo wĩna nyenje cirakũgia angĩkorwo he ndawa ũrenda angĩkorwo no wende moke ma spray gwaku nyũmba services icio ciothe nĩ magũkũhe nyenje ici rĩ rĩrĩa woya nyenje rĩ wamĩikia tondũ nĩ tũĩ nyenje citikaraga mũno hihi nĩ mũkoraga iria cikuaga nĩ gũkũra ti gũkua cikuaga nĩ gũkũra kĩrĩa cikaga nyamũ ici rĩ nĩ cikaraga kahinda karaihu ĩngĩgakua nyamũ ĩno nĩ ikaraga nginya hau no cikare nginya wiki 3 nginya hakuhĩ mweri ũmwe na ĩrĩa yakua rĩ ĩrĩagwo nĩ ici ingĩ koguo cititigagia cirĩa na yenyewe kwa yenyewe nyenje irĩkũ no rĩmwe nĩ tũcikagĩria gĩa kũrĩa
no tucikageria muno niguo itigaciarane muno ningi to twacikira muno ri ningi muhuthere ndawa muhuthere ningi ndawa guciuraga. That is very nice. Na niko muonie dawa ino o ringi iretwo 2 second killer insecticide. Na nitũkũmuonetie video-inĩ na muona nyenje cigĩkua no nyende mũtuonie rĩu nyenje haha mũkĩmĩ spray ĩgĩkua thaa ici nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩ understand kĩrĩa tũrarĩrĩria. Koguo ni cheza kama wewe. Cameraman ũmonie wega ũrĩa maũndũ haha mahana. Tuge gĩthemba gĩkĩ nĩ nyenje ũkamba ũgathũca ndawa ĩrĩkũ ndawa ĩno ũrerwo atĩrĩrĩ ona ũngĩgũra ndawa ĩno rĩ ndũgatukanie na maĩ nyamũ ĩyo hũthĩkaga ũguo ũkamba ũgathũca ndawa atĩa ta ici nĩ gũtwist tondũ ĩkoragwo ĩ off ĩkandĩka nginya gaspray gani gaka gake. Nyenje nĩ gĩthemba gĩkĩ nyenje ta ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩgũteng'era ĩhiũkaga ũkuona ĩgũteng'era ũguo na tie nguo twacoka tukamenyita ũguo na ĩ muoyo alafu rĩ ndũkahinye matikauge muoyo ndĩkaura ndawa ũguo gatawa kanini tukamĩrekia ũguo tukona rĩu harĩa ĩngĩthiĩ aya mũico wayo ĩgakuĩra hau ũguo ĩkuaga ũguo ikaremererwo ĩkambata ũguo nikio ĩtagwo 2 seconds na yũmithagio ũguo nginya matumbĩ macio mothe ũngĩrora nyenje ĩno rĩ no yuge nĩ kũmithio yomithio no uge yuma maguta-inĩ no nĩ kũmithio yomithio nĩ ndawa ĩgakua ũguo ũhoro wayo ũgathira ũguo. Wow, ngũkũrĩtie atĩrĩrĩ kĩrĩa mũrathondeka ndawa ĩno nakĩo rĩ ingredients rĩ no mũtũhe kana nĩ mũrona ta tũngĩthondekera ingredient nau naho tutikũhenania ingredient tũtingĩmũnengera gĩtũmi twamũnengera nĩ hĩndĩ tũgũthũkia wĩra wanyu ũrĩa tũrenda nĩ mũgũre ndawa ĩno nĩguo maũndũ manyu mothe moke wega. Apart from tarĩngĩ nyenje na ngũngũni ndawa ĩno nĩkĩ kĩngĩ ĩngĩũraga tondũ ndĩrona onawe ũkĩnyita ũguo mũkĩũraga nyenje ĩno nĩ ũranyita kĩrĩa ĩngĩũraga ndawa ĩno rĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ ndawa ĩno ndĩnungaga kĩrĩa yũraga nginya kĩndũ gĩtagwo mũthũa nginya rwagĩ nginya ngi nginya mbĩa kwanja mbĩa nĩ kũmithio na ndũngĩigua mũnungo wayo wamĩkĩra irio-inĩ ũguo yoka yarĩa wamĩigĩra hau ona ĩhithe kũndũ ũngĩigua mũnungo wayo nĩ kũmithia yũmithagia thĩna ũcio wothe ũgathira. Wow, that is very inspiring. Na by the way mwĩroreri angĩkorwo onawe wĩ ndereba wa ngari kuaga ngari ũkonia andũ nĩ ũtwarithagia nĩgetha magakũhe wĩra thaa ici maũndũ tũrathiĩ practically nĩtuonaga thirikari ĩkĩ-launch maũndũ macio nĩtũronire rami ĩhakĩtwo rangi barabara ĩhakĩtwo rangi makĩ-launch bara rĩu thaa ici tũrenda kwĩyonera for example he mũndũ hau angĩenda tarĩngĩ kũmwĩta amũhe wĩra wa nyũmba wa gũspray nyũmba nakĩ mũndũ angĩmũnyitia atĩa? Kwĩna namba citũ cia thimũ ũngĩtũhũrĩra ithuĩ nĩtũkaga tũgeka kĩndũ gĩtagwo fumigation kana gũkũhũrĩra nyũmba yaku kũrĩa ũrenda kũhũrĩrwo nyamũ ici thĩna ũcio ũgathira na namba cia thimũ nĩtũkũmũnengera kwĩna 0795 812 543 0795 812 543 na kwĩna ĩngĩ 0702 418 425 cokera ĩyo 0702 425 818 cokera rĩngĩ 0702 425 818 ĩyo nĩ yake ĩyo nĩ yake bro ũnyitĩte na rĩu rĩ wĩra ũyũ mũhingũraga thaa cigana mũkaũhinga thaa cigana kana no ndagĩka o yothe? Wĩra ũyũ kĩndũ kĩa mbere baba rĩ gũthiaga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩwamenya no ũkĩre nginya rũcinĩ ũkore nĩ wokĩra kĩndũ thaa 2 thaa 3 rĩu koguo ithaa rĩrĩa wokĩra nĩ gũthiĩ kũhang'ania na wĩra ũthiĩte wĩra. No mũtũhe bei tarĩngĩ ya ndawa ici mwendagia mbia cigana nĩgetha mũndũ akorwo ena information? Nĩ gũkũringana kĩwango kĩrĩa ũkwenda kana gĩthimi ĩtagwo kũringana na handĩ ndemero kana no ũkorwo nyũmba yaku nĩ nini ũkwenda handĩ ndemero no ũkorwo nĩ nene kidogo kwĩna ga 250 ml na no ũkorwo nĩ nene makĩria kwĩna ga 500 ml. Tarĩu gaka nĩ gaka ũguo nĩ ga 500 ml. Tarĩu gaka kagĩũka na mbia cigana? Gaka kenda ciringi 2,500. This is very cheap. Na naona by the way kĩrĩa nyenje
so far nä tå må twarä te hathara mwä rore nä tå gwä kä ra namba hau tå ragä te nyenje 5 kuma tå nyenje ciho nyingä ona twenda tå rage ngä å cio nä guo wä ra witå koguo ä no nä stock plus na nyenje no stock nä å ndå wa gå kä onia nyenje nä yo speaker nä speaker ya gå kuonia horo å yå å tona ici ndå ngä tä kä ra kå gå ra ndawa stock nä haha ici nä speaker ici nä speaker stock nä yo eno ici nä cio speaker ĩni he andå maugaga atä rä rä nyenje ici nene by the way nä ciåmbå kaga githä tiguo nä ciåmbå kaga nä cirå maga må ndå nyenje nä rå maga må ndå na kå rä a nginya nguo wega piå koguo mwä roreri no å thiä å guo å kä re rå cinä å igue he kå ndå å raigua tå ruo å taramenya kå rä a tå rauma tarä ngä å rarå mirwo nä nyenje å tuko na ndå ä å ka å gå re ndawa sawa nä tå gå gä kä ra namba hau nä getha tarä ngä no wende gå support this generation ä no nä Gen Z nä biå we nä å hikanä tie nä hikanä tie ndä na kairä no hä ndä ndä rahikanirie wä na kairä tu no hä ndä ndä rahikanirie eke bro baba niä naniä ona ndä na kairä tu nä ko ndä rahikirie må rahikanirio just the other day må rä othe kaä må kä ranaga nä tå hikanie kä brother må cemanagia kå tondå we nä å hikanä tie å yå nä ahikanä tie må cemanagia kå nä getha rä u mwambä rä rie wä ra må thenya må ingä re wä ra harä a tå cemanagia tå ikaraga ta haha na harä a koguo ona kiuma nä aranyona ngiuma nä ndä ramuona we nä mä kå penda ikatano kå umetoka wendaga kå nengera ndagä ka 5 mandu mangä ngamå ringä ra må rango kana nake akaningä ra na kuona you are brothers nä challenges irä kå må hä tå kagä ra ta brothers kå rutithania wä ra hamwe nä ramenya he andå tarä ngä gå thiaga uguo andå makahå thania kä wä ra nä challenges irä kå må hä tå kagä ra challenges nä nyingä må no na challenges harä a ciåkaga na client kana customer ithuä tå tikoragwo challenges ithuä tå rä å guo tondå nä å koraga nginya customer rä u tuga ta harä a tu macerå-inä no aingatwo nä washimani soja nä akwä ra anga ndå kendie nyamå ici gå kå rä u challenges cikoragwo cihana å guo no ambapo kana nä tå geragia må no å rä a tå kå rana challenges icio na ithuä nä guo tuone kana nä tå kå market ä yo nä yo challenges nene må no na by the way na challenges icio nä mwatå gwatie må thenya wa må thä tondå na haha nä tå kå ingata å guo ä yo nä yo challenges ĩkoragwo no nä tå gianaga nao piå taguo twagiana nao na twacokereria na twacokereria kå giana no nginya tå giane nao to ndakä giria niä mwenyewe nyendie na njũkire na mũrigo na rĩo gakũmonia ndũmĩrĩri njega nao mena nyamũ ici no ũgakora matirenda no naniĩ ĩkabidi rĩu na ithuĩ tũhũthĩre gathũri kidogo nĩguo tuonie maclient tondũ nĩ marenda ũhoro ũyũ ũthire tondũ ũkoraga nginya nĩ wagũra ndawa ũgakora nĩ wagũra Motil Doom ndiũĩ Bolt ũgakora ndĩraruta wĩra no ĩno itũ na nĩ mbia nyingĩ na itũ ti costly na ĩkanina thĩna ũcio othe ũgathira wow kuona riu ni muthondekaga ndawa ici na mugatreat andu na kana mugatreat nyumba cia andu ri mukoragwo na mubango ri maybe in future ni ate muonaga ta mungianda andura wira uyu wanyu in future itu ikoragwo tuthondeke kambuni imwe nene muno ya pesticide control nene muno nginya ukira Motil Doom tuthondeke kambuni nene muno na turi na inyue eroreri no tuthondeke mungitu support na njira njega turi anini uguo no tucokie ngatho muno ni brother ni brother uyu ni arangenia arahikanirie juice wina twana kana no kuhanga twana no kuhanga hangite na riu ngakira Ngai mbere ndu wa ukihanga mihango ino amenya riu twana ndio turehagwo ni Ngai nikiheo kuma kwi Ngai yeni no libido ye sawa pio no kung'ang'ana nä ndakena må no nä gå cemania na inyuä na nä ndä rona å rä a nginya må like you are winning attention cia andå kå rä a ukona mundu ni aroka ni arenda kuona nyenje yo igikua ta riu customer ucio ni agura ndawa na ni ukumuona hau ni ndiramwikira hau nigetha ukorwo ukiona uria nyenje cikuite na eno na nima ni cirakua tondu eno kuma riria ituikanire eno ndirokira ta mioyo monie to ya nyenje eno na ni yumite pio
ori Yonyithagia ũguo. Ĩgakuo ũguo. wow Ĩni. yes tukurikiria hau no ukorirwo wina ciugo cia muico ta ringi ungienda kwira mwiroreri hau na support iria mungibatara Mwiroreri witu kiria tungimuhoya muno ni muoe product ino itu mutu support. Ithuĩ tũrĩ anake ethĩ nĩ kwĩhang'ĩra tũrehang'ĩra mũngĩtũ support no tũthii hamwe mbere na no tũthondeke kambuni twĩ hamwe. For example ta ringi andu ni matrust dawa ici cianyu na maci trust ire ta ringi mundu ucio ndari Nairobi hihi ni mugeragia ta ringi gwetha njira dawa ici cingikinyira mundu wi outside Nairobi Mundu wi outside Nairobi as long as kwina kindu gitagwo delivery. Delivery ungi tuhe contract ya delivery gugutumira ndugutumira dawa kuringana na uria ukwenda. Na ndege icio ndiu niki thirikari ituragia o riria turakia nginya kamera ndege cikambiriria kuhituka washindwe sana koguo mwiroreri namba ni ngwikira haha no nyende ucokere namba ya muico tukirikiriria 0795 812 543 chokera 0795 812 543 ino yao ni rakuchanga reke atwire 0702 425 818 0702 425 818 he undu itanamuria kuona mwina stoko muthiaga mwi hamwe hihi mwa make sales ri ohoro wa revenue na guthiaga atia mugayana kwina mundu wina percentage iguru gukira ungi kana murutaga wira hamwe kila kitu ni tiftif kila kitu ni tiftif gutire mundu wi iguru gukira uria ungi ithuĩ no ithuĩ twambĩrĩirie ohoro uyu na ithuĩ turenda kunina ohoro uyu koguo ithuĩ gutire munene ka munini tutaga wira uguo. Wow, that is very nice. Na we ugaga ati ndungiruta wira na mundu wanyu uriiki ati ni guthiaga uguo conoka muno nona ici ni brothers na ni marutaga wira hamwe na maka make sure ati ni maruta wira mwega muno makiria tukugurikiriria hau na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na rero subscribe gakoyo subscribe na uhinyo notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera nie ngito Timo Castro na tumaona mundu gwitwo Kishwa Muthoni kuma kuria gwa Kishwa Muthoni TV nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.